tukaga na ritwa riake ahuga ni amui na ni mwathani na ni muhonokia muno muno ni tumuyokagia koguo mundu ucio gwitwo Ruto riria okire guku Kirima-ini ni ateithitie Uhuru wa Kenyatta ni uhoro wa ma agicoka agiuka ehumbite nguo ege ya kirikaniro akiingira makanitha-ini maitu agitwira mwathani agocwo Ngai ni mwega hindi ciothe na tukimwitikia muno na tukimuyukia na agitwira we ni mukristiano na ni hinda ya mbere thiini wa Kenya kanitha wa Kristo wagia na candidate thiini wa githurano kinene na tugikimuyukia na tukimwitikia na agigitwira maundu maingi muno ni ukuririkana ni okaka kundu akagweta barabara ciothe nginya kwa New Havuja tukimwitikia muno ni agiukire na maundu maya ma hustler nation akiuga ati we wathani wake ni wakuoya mundu le munini kuma thi amwambararie mundu wa bodaboda amutindike nginya agure ndege mama boga amutindike nginya aje supermarket yake na rurimi rwega muno na maundu mega maundu macio mori aragia mari mega macoka riu mongererwo kirikaniro ati mundu ni muhonoku ni mwitikia ni mundu wa kanitha ithuothe tukimwitikia nginya ni na media kiri nyiki na niguo ndiheaga hinya ngakiuga ngikorwo ni rigathi wa ngakiuga ngikorwo mabishop ni mahenirio ri mareverend makehenio ri mapastor makehenio ri ni rigathi Gachagua mundu wa Munyoro ri ndikiriu ukangethere atwakigiria thirikari-ini tondu no wega ndariria andu aitu ni ndacokire kumenya ino ndiari mburi yari ngari ehumbite rwa na ngicoka ngimenya ati mundu ucio tatwendete ithuĩ ta nyumba na atuhenereirie tumunengere ruhiu acoke ahuthire ruhiu ruu anine nyumba ino itu na riu ndio ndiraroraga ngona ni augite kaundu magioka kunyitana na Uhuru wa Kenyatta na video ni rathiuruka muno ndonje Senator Karungo watha gwake methiurukia akiuga inywe mutiri na thina na ithuĩ na mutiri na thina muingi na Gikuyu ta ithuĩ andu akarijini no ni hakinyaga kahinda ugatigithukania maundu ukamba ukayukia mundu uria uthuire nigetha guteithiririe gukinya kuri urenda wacoka wakinya ukonana nake video ru ni rathiuruka koguo rira twaingirire thirikari-ini aingira twamukinyia uguo mweri wa mbere ni ndonire mundu uria agaruruka na ti mundu na twari nake ni mundu ungi tofauti na akianjia gutumena ta ruriri na kuigua kinyiria twagwetwo na ndageria kumwira maundu ma nyumba itu akaruta ndwara akona uru mwingi muno na akajira ndige kumuririkania ati twamuhurire kura ndeto cio ndakwenda kuigua riu ni president wa Kenya ari kwatongoria bururi twakiri na iriko nyingi muno nake tandu wa Mount Kenya na iriko icio ciothe akianjia kurega kuhingia no riu haria harehire thina muno ni riria njirie kwerekera nyumba itu kuruta andu aitu mawira kuria KRA mundu wothe waraigua turaria wari munene andu acio akiuga mabuto avitha avirithi aria mari mau-speed na mau-CS a nyumba itu akiuga andu acio the mahurwo riria gwakinyire uhoro wa mbeca marihi mandu aria marutite wira na thirikari nene na thirikari cia county akiuga andu a nyumba itu matigacoke kuriho na nie mwene akinjira ndiui ona gata itari Mugikuyu tukiaria nake riu ngwiciria rimu akariganirwo akinya handu akariganirwo ni ndi mundu wa Kirima akijira na kanwa gake gutiri hindi angitikira andu makorwo mari aingi na makorwo ne mari na mbeca andu aria aingi no nginya mahinyiririo matikone mbeca koguo ri andu aitu a nyumba itu aria marutite mawira na nio marutite mawira maingi thirikari kwina bilioni hakuhi 900 billion cietagwo pending bills andu a nyumba itu makigia na mathina maingi muno amwe makianjia nginya kwĩita aria angi nyumba ciao ikihundwo ngengere migunda yao ikiendio biashara ciao igithira makianjia kundirira Gachagua witu watwirire twathura mundu tutikona thina no gitwira wi hau tutikona thina ikianjia kumuria ikimuria riu niki kiratuma uge andu a Mount Kenya matikare ho mbeca ciao na andu aya ni makirutire wira mici yao ni ngengere rahurirwo muthuri na mutumia na majia kuhitania akinuma muno na agithomera muno na akijira ndikamuhere ndeto cia ukabira mware nyori kana ito ithweri akinuma muno na agithomera muno akijira ndeto cia ukabira na ndakwenda ukabira we ni president wa Kenya riu ninge kangethe umenye ni twaritie nake na tukaiguithania na tugathiuruka Kenya ngima tukauga atiriri wathani ni witu tikamumurira andu na gutiri mundu ukarutwo haria arutagira wira twaingira ninge akianjia umomori na riu ni harare thina na ni ukuririkana na ngeiga twira-ini
igitangwo mwenda twarito kuria bunge ni ati ndagiriria andu maingatu marigiti ni thitango ndari nayo na andu aitu marari uguo turaria makahura kura nyingatu ati ni ndiragiria andu maingatu marigiti ni ndathitangirwo thitango ingi ni ndareganire nake ati andu matikamomorerwo kuria Kariobangi matikamomorerwo guku ruini matwaretio hagwikate haguthie twiko tukihitania nake ni maundu macio riu rira ningi twakinyire horo wa finance bill ya 2024 finance bill ya kuhatiriria andu a Kenya andu makindirira muno ngikimukora ngikimwira riu ri muthuri twaugite twaingira ni tuguteithia andu na andu matikona uru uri wathanini riu ri ni twanjia kuranjira andu ni makireganire muno akijira ni ndikwenda fitina ngimwira no ri andu marauga na ni ri no nginya ngithikiriria andu tondu nie ni hotaga gukona andu ingi gukira na to twathurirwo nawe ri andu ani marajia gutumena na andu ni marajia kunegena na kuga ni twamahenirie akijira we wira waku ri ti uria wahirwo wa deputy president wa kundeithia gwathana Kenya watuikire mundu wa fitina wira waku ni guthiuruka guku ugithikagiria fitina na kundehera fitina ni ndina ira mwingi muno wa kuruta nditoicura he ni fitina kimwira munene ti fitina andu marauga atiriri kuria igutiria makorofi yari ni kumahinyiriria andu marauga maundu mayo renda kuongerera magari ri ciekerirwo cost ingiri andu mena mathira maingi muno finance bill no munene ri andu ni mamiregire na ndeto cia muno kurajira ni fitina ri ndikahituka ona wahitukia bunge akijira ndi na bunge na na mbeca ne kahituka ngibwira na yahituka bunge ri no kagwa andu ni makamwithia andu a Kenya ratikwega kimwira ni uri ndathikiriria ri ni traubukirwo kihonera ira riu we warutite ndeto atitikwega ni andu ndo nyikangetheri ni ndi mundu wa guthikiriria andu na ndatwika deputy president ya cenjirie ni wanyonaga ngithie maguru njaragia na andu ngathie maguru ngacemania na mutimia kuhiana tena nyina wangania ngacemania na kimwana witagwo ate kuhiana ate ngathie Mombatha riu ni ndi mundu wa guthikiriria ground ngimwira munene njitikiria we wikare obici ni thikiriria andu aya Kenya na tondu ndira gukinyira ri ngakwira gore andu angi matangikande twagithie cabinet ri igikirehwo ri no ni ndabingire andu aria angi othe makiuga ni njega ni ngiuga yandi kwa ni ndabinga agikinuma muno cabinet ini akiji mbere ya andu akiona akuria makinuma no ri anumire ni manumire muno tondu anumire hau mbere ya andu akijira we ndakureire thirikari ini ngimwira tiwe wandehire ndarehirwo ni raia oho nani ngimwira tiwe wandehire ndarehirwo ni raia tukingathanira hau akijira ndakurehire thirikari ini handu we undeithie gwathana watuikire muteteri wa andu a Kenya ngimwira twathurwo ni andu a Kenya no nginya ngwire horo wama ngikibinga akijira urenda kubinga thirikari yakwa thiini kuma cabinet ira ni ndi chairman ngimwira ni ndakwira nyamu ino ya finance bill nwe kagwithio ni andu a Kenya na ni twaconoka ngikibinga tukima tugithie riu kiria kiarehire thina muno kang'etheri ni horo ya ciana ici citagwo agency riria finance bill yake nerehire muno ri muno ekirehe barare ne muno ri ciana ici ikituika ciaje kunyitwo migwate tugithie kiama gitagwo National Security Council igituika ciana ici ri ni ikinyitwo nigetha itige kwariria maundu maya ngira munene ndathikiriria ciana ici ri maundu macio ira ugari no mara ndirakwirite ciana ici ni tuciethikiririe ni ciana citu ni tutige kunyamaria ciana ici na ndeto icio cia kumanyita ri itiguteithia na guthukia gwikate iguthukia turi o hau gituika ciana icio ihurano nacio na iria ikurehe thina ri ihurwo rithathi ni ngiuga ni ndeto icio ni ndarega ngiurio warega ate riu baido maikarite hau munene wa Biraru munene wa Birithi munene wa ujasusi kinde kiari hau muturi ari hau o gerega yuga ni ndeto ici ni ndire ho ni ndingi ni giko giothe gya guita thakame ni ndingihota tondu one ndi muciari ndina ciana ciakwa ciari kariu number 2 ni ndi mukristiano number 3 ndi mundu ciana ici ri tutingiciuraga ni ndarega na ndeto icio ni ngiuga ni ndare muno agikira kara muno akinuma muno mbere ya andu acio muno ni anumire muno gutire kiuga ndajitire mbere ya andu acio no ngikira ndia gucokeirie ni ngiumoka hora ngethira hwaini ngita Kindiki ari minister wa interior ngimuria Kindiki maundu macio
Ruto arauga twekeri ati tujite ciana ciuragwo ri maundu macio ni ugwitikania namo kejera ni president yari kugo nduri ni no nginya njike uri ngato no uhete wira ngimuna nginya kuraga ciana akijirura president yauga niguo muico ngimuria kindi kiweto ndiro na ciana ciaku nduri ciana akijira ndina cio ngimuria ikoragwo gutorira ciona tondu angikorwo biu ni uri ciana ri maundu macio Ruto arauga ri wewe minister wa interior ri no witikania namo ru maundu macio muraria committee ya security ya itu ma security ni utacoka ndamwita ta mundu wa muci okay ndamuria kindiki wetu ni wewe ru urute wira ucio ri na urute kihinyo ri kihinyo kuraga ciana ru kihinyo kagethe atwe urute wira kihinyo na ru kihinyo gikitukule mamugunda kana gucera bebe kana gwaka ni kuraga cia ngimwira please ndaguthaitha kithwere kindiki hedio mare ukuratu kamora goneke yate marani noneke itondo ni maroria ciuria cia finance bill okay na ni machora president ati mamwikira ithandu ko hau no hondeto ciari hau no warakaraga muno itwe kamite-ini ni akunegena muno hii watoto wanachora mimi wananiweka kwa jeneza hawana adabu lazima wafundishwe adabu haya riu ritu akirikia ri yes mucemanio uri ungi wetirwo wa kamite odietirwo gitu gicoka giro no waterio no gicoka ugithie na mbere itariho mweri 23 nikuo maundu mothe mabangirwo makuraga ciana riu mweri 25 thitu ciari ciakiuragirwo